mfano mukulino wa kule ikino na mukieve frages manajira Veronica na Maina tondona ni maraiguithania wega muno kama tagira tongoria ao maiguithanagio ugo matiga kugambanirira mucemanio ine. Anyway, that's a story for another day. Gukuragia kiuria kiu kia register ya kifuku kana maundu maya mothe megi register we ni uraigua ta we settled maundu mauru ni mekitwo na njira ya ngire issue ira riu tutahota kuiguana na Maina na company Mwangi na company na Azimio ni story ya register tondu ndio fascination ya Azimio na manual register dimenyaga ni iriku tondu riri ugikwo registration as a voter uthiaga ugekirwo through through the KIMS kit registration hiyo ikikaga kuhitukira machine na kuhitukira technology riu uri aritwa ria kuria ingirire register ine ri etiguo wagirire ku identify ona niguo wagirire ku vote yani identification yaku ri uria wa identify ro giuka ukiingira murango ati uka registration noguo wagirire ukiingira murango kuhura kura wagirire ku identify na KIMS kit short of that ndingikwerifia tondu ugiuka ku register ritaria mbere ndwandikirwo iratathi-ini maratathi maya marenda ri niki marenda gwika maratathi maya namo tondu riri register no ri thai ona sheria yugite horo a progressively tuthie tuhitukite tuthiete gwi technology riu tucokagio ungiaga kwimenyera Azimio igugucokia thutha na kuria pu igucokia manyo pio fully manyo maugaga ati riu ri tukwenda technology ya TV gutuonia no wa wina na no tana wina iyo no maku accept ya TV ya Francis iyo no maka accept ni uria ingiuga technology no ona IBC igira huranire muno igoti-ini kinya yuge tuguthie technology tondu akobengi ni irutaga wira ugathio ka identify wo kibandi ni ukineanaga no ka identify ati kibandi kiu ni giaku Francis no horo wa mbeca na thaici internet banking ni werekwo urathi ukerwo ni bengi ona tucienda ukage guku kaingi uri thondekagira horo wa mbeca ciaku ciriumaga account igathie M-Pesa ukauma M-Pesa ukari handuka ona gutiri riu twi cashless paperless register no ri yekirwo riu thikiriria umenya ndo haria maratucokia thutha ni delay aya nio makadire githurano tondu riri ndaingira haha assume ni ndaga kwamba kuoneka in the KIMS haya ni ndambiriria gwikwa alphanumerical ino ya kuhuthira ID igakio in na by the way onewe gakio in o machine ino maravoid no yo tugacoka akio in ri waga kuoneka still register ya ndigaguteithia register ndukahuthira tondu information iri haha KIMS kit no yo riki karatathi-ini no ko printirwo koguo ona register ona ndigaguteithia akondo ri KIMS kit ni too bad kiria technology yothe ri ona technology yenyewe no makatuke accountable na how the ono bole we twina internet banking na twikaga maundu maingi muno na kiria no na kwina internet banking no rahuthira card yaku no rahuthira password umenye ona machine yo no muhaka transaction account ya transaction no iri gutumira thimu-ini kuga ati na bade na technology ni aruta mbeca account ni igakumenyithia no muhaka make sure that the technology on accountable kan machine kau kaiga noguo we igwa ruku na kundu gukorwo na kiria ta 30 agents guti mundu gakorwo ari ho gukumenya ati riri ni manioneka tondu kaja kanyamu kau kari na karani umwe na karani icio ndathiururukiirio ni andu transaction iyo ni kuma voto yo we mbere yake na karani uyu na machine ino ri ni ku programu programagwo kire register teithagia ni atiriri kiregister ke metha-ini haria gutiri mundu utarakiona ona machine kionekaga ndionekanaga basi tuhicuragira muno law society iko cyo tuna mechamanio kanyamu kau gakoragwo waha na mundu umwe ona giko we hau kiria kandu tangikiona na karuga ati no register hau ko gatiriri karani arauga atiriri ni akuona machine-ini karani ucio ri nake no muhaka akorwo ari accountable kuri karani ungi urauga ati wagwe no wamuona nake akahingura akauga nima ni registered ndagakurura haya barobe ni technology iratuika accountable ati akano twitikia tareke commissioner acokia marwa ma manyu meri acokia marwa ma manyu gukorwo twina register ri tutirauga ni gatumirwo na njugire very clearly igatumirwo kugikorwo machine ni ifirire na ciarega kuruta wira ni possible machine cia bururi mugima itingifiro
ona tiga bũrũri mũgima ona ndamwĩra atĩ ona polling station ĩmwe in a ward macini ĩngĩ fail macini ĩyo rĩ no ĩkorwo nĩ yathũka na ndĩraruta wĩra nĩ gũkarĩhwo macini ĩngĩ tondũ macini icio ciothe nĩ njũĩ ndiũ nĩ ũgwatire aria kũmenya no mende kũmenya kana ciothe 46,000 ciĩ tayarĩ macini icio ciothe 46,000 they have been charged backup battery ciao ciothe nĩ charged they are already ciothe 46,000 cia every polling station no cio nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩkwo the last 2-3 weeks koguo tũ expect gũtirĩ macini ĩkabeo ũguo nda kuga atĩrĩrĩ tũtigatũmĩra register no ĩgakorwo ĩrĩ o hau no ĩgakorwo ĩrĩ ho kũgĩkorwo haha polling station yothe nĩ yarehe thĩna na macini cia na irĩ tuma nacio ithathatũ cia ward ĩyo nĩ ciathũka which is unlikely of course hĩndĩ ĩyo nĩ tũgathiĩ kwĩ register no before that identification igakorwo ina biometrics irore ciaku akorwo tiugo rehe kĩbandĩ gĩaku tũikie namba yaku hau resort ciaku ciume na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo rĩ register-inĩ ĩyo electronic na ũkorwo ndũrĩ register-inĩ ĩrĩa ĩngĩ kana ĩrĩa ĩngĩ na ndũrĩ ĩno commissioner koguo ndakuga atĩrĩrĩ niĩ ndireciria kũrĩ ũndũ ũgatũma tũtũmĩre register yes thina nĩ gwĩkũanĩra suspicion nĩ werarehe ngucanio yothe reke commissioner ambe acokie kiu nĩ gwĩkũanĩra nĩ suspicion ĩrarehe maũndũ maya mothe ngwenda kũgweta no ĩkorwo ĩrĩ suspicion kana ũrĩa mwangi ũrenda kuga atĩrĩrĩ ku-authenticate system ĩyo nĩ ĩraruta wĩra tũtirĩ na njĩra ĩngĩ ya kũgeria kũringana na ũrĩa court of appeal yaugire rĩ that is the system tũgatũmĩra ĩyo nĩyo system ĩyo tũgatũmĩra nenda kuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrũmagĩrĩra ũrĩa watho ugĩte na ũrĩa watho rĩu kuo wa ku-identify mũndũ agĩthiĩkia kura rĩ nĩ ũcio na nĩguo tũgatũmĩra tũtangĩheo order ya kuga ũndũ ũngĩ nĩ igoti tondũ reke ngwĩre nĩ kwĩ na cira ũrĩ igoti-inĩ ũrarĩirie ndeto ici tũraria haha na nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtuo na ndũnatuo no rĩu ũgatuo twĩrirwo nĩ legal officer director wa legal ũmũthĩ atĩ cira ũcio ũgatuo Tuesday no tũtireciria cira ũrĩ high court tũtireciria no uge decision ya mĩkirwo nĩ court of appeal no ĩcenjio no kũngĩrwo ũndũ ũkũ-improve rĩ ithuĩ tũgeka ũrĩa igoti rĩgekate rĩkauga Veronica heka ũndũ kuga na rĩu to ciagĩtigara thikũ 8 rĩ rĩu gũtikĩagĩrwo nĩ ũkorwo rĩu mũiguithanĩtie tondũ he andũ memwĩroreire maraiga atĩ andũ angĩkorwo matirĩ maraiguithania no tũgaikia kura kwaria gĩkorwo tũgaikia kura nĩ kura rĩ gũtikagĩa na kwĩna watho wa gũikia kura na current rĩrĩ kwĩna watho ũrĩ ho mamenyete kinya arĩa mareciragia gĩthurano no kĩage gũkorwo kuo mweri kenda rĩu thaa ici nĩ mamenyete gĩthurano gĩkũ tondũ wona kinya ballot paper nĩ ĩrokire na ciama irathiĩ kinya Greece ciratigĩrĩra atĩ kinya kũrĩa ĩraprintagĩrwo nĩ kambuni ĩho koguo gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩtũma ĩkorwo atĩ nĩ kambuni ĩtararĩ ho no ũhoro ũyũ wa fascination na iratathi rĩ ũcio nĩguo worrying tondũ rĩrĩ angĩkorwo marĩtwa mothe mehana nĩ ta contact list ndĩhũthagĩra technology ũngĩthiĩ Tanzania ũmũthĩ kana nĩ tuge reke tuge bũrũri ũrĩa ta Madagascar kũrĩa hihi network ya Safaricom no korwo ndĩranyitana na ya Madagascar rĩ contact list yaku ndĩagaga kũruta wĩra atĩ tondũ nĩ wehera network ya Safaricom yani marĩtwa ũrĩa mekĩrĩtwo in the Kim's kit rĩ ona gũtarĩ network no ĩreka atĩa no ĩraruta koguo nĩ ingiuga ũrĩa IBC ĩrauga atĩrĩrĩ nĩ very unlikely atĩ 46,232 polling stations atĩ Kim's kit nĩ ya fail ĩyo ndĩka happen nĩkĩ kĩratũma niĩ njuge ũguo personally nĩgetha mũndũ ndaka expect atĩ afange atĩ rĩu niĩ tũgaikia kura na maratathi nĩ kũragĩire na kamũbango kangĩ tũkahota kũhũthĩra maratathi matikahũthĩka mũno no na iratathi rĩu rĩngĩrorwo rĩgakorwo rĩ very minimal na rĩna protocol na nĩ ndĩraigua IBC ĩna protocol ithuĩ tũngĩrendire ũhoro wa iratathi ndũgakorwo ha nĩgetha tũtuĩke fully system accountable digital footprint ĩrauga macini ĩyo wamĩhutio ũũ nĩ tũrona no ũhutirie no wĩna password no ũhingũrire wĩkire atĩa nayo ona fomu ĩyo yatũmwo ĩkonanagia timestamp ĩkaugaga fomu ĩtũmirwo 5:30 kana fomu ĩtũmirwo 6 ĩkonania result ĩyo ĩtũmirwo kuma station iko
koguo no ngioya Kimskit umitware mutitu no ngona no yonania location Kimskit ngigikionania ndinoria wihogete nona tari guhoro wa nyamu yo ya kiria ya location ndungimihũthĩra ũru tondu andikire marũa tukimera atiriri tatwire geolocations na muture ni mukulo kunya mwisho geolocationary yani haria kama shini kau kali ucio mundu cokagia riu ABC maugaga atiriri we to trust no turamoria atiriri obotiga nini no turamoria atiriri tutirauga ati necessary kwina undu ugathie uru no mwako umwe na andu rogue meke uria makwenda ri na tukauge guti ni andu rogue tondu ariri kuri andu merega guthaka na register nginya muthe tutwe toigo mathitangitwo riria mugako umwe na andu rogue how will you protect yourself no you wana nyamu ino ratwika ati register a Kimskit register ndire Kimskit a memory card SD card SD card SD card yore ni oroka gwikirwo Kims na yakirwo Kims ri Kims diraria register ikoragwo Nairobi Kims yore ndigakorwo kiaria na register register yokire yekirwo thiini wa SD gu wambiririe ona wambiririe go trust atiriri ati machine ni proper program yo nyene SD card ria proper niyo yarehwo maundu maria ungambiririe ru kwihuga namo maria mangithie wrong na guti mundu arauga ati principal identification ikorwo iri phase kwa tiguo kurerwo urerwo atiriri tukumenya ati andu aria menayo mahuthira the right Kims mahuthira the right SD card mahuthira the right everything the best way to do that nikugatiri warikia process ino yothe ri tathie haria tumenye andu aya matina henania kifuku-ini tathie kifuku-ini tumenye matina tuhenia hau ni hau turaudi atiriri niki mutarenda tumike andu anyu accountable muna mugitunda atiri to trust no ria turamera ona ithuĩ rĩu ri let us question them my agent bari haria na my agent mena kiregister munaneka niki mundu uyu marekania umutware haria tumenye matina henania kahera yake joki ngoda ndekemwe nigetha he commissioner riu nigetha agitirihe ndereci ino haha niho riu andu maugaga atiriri akuruta maundu onekage tari facts riu aga confuse andu hau ni mahitia yani thimu ino ri urenda kunjira thimu icitire na memory card ni iri riu kuga ati register ya voter iri memory card ni iri roka igekirwo SD card igekirwo Kimskit ri that may be neither here nor there how that register gets into Kims card turafatara register korwo ku how they ni uria scientist kana engineer egwikira register yo how they ni ucio ni wira wake my interest as a political party na interest ya mu uria raikia kura ni aingire station ni akore haria ndaregister kura niho ritwa riakwa riri we IBC ungienda gutwikirira register ya makosa ri tugakunyita na mundu akaigana wa gatano tondu tingigitwika station iria turi na ni ithu turegistrite hau tuoka mundu wa mbere aga wa keri aga wa gatatu aga tugikinya mundu wa 10 ri ona ithu tutakiri akigu tugakorwo tugikwira atiriri haha register ya mwikirirwo haha ri ni nganike na tinjega na riu ri cingikorwo na era teo ri ona inywe ni muyi mungithukia horo cio kuma kiroko na ti thaa 3 6 o'clock tugikinya 6:30 mangikorwo makirwo ni mugututaririo horo wa ihurura ri haria ri mwikire atia na polling station commissioner leke joki leke darire ndito icio wega register issue ira ithondeketwo irutitwo from our data center na hari master SD card ina register taya county ya Nyeri na igacoka igathie igakona register ya constituency cia Nyeri igacoka from the constituency makaruta register ya polling stations all polling stations and all those SD cards are encrypted uenda kugatiriri ka SD card ka uno ngikoyo no koe hau riri there is nothing you can do with it is secure completely secure na yakirwo Kimskit it will only reflect that register that has been derived from the national database to that particular polling station okay so ndenda kwira ciama ciothe utiri na guoya
ati register no eko ere interfered with. The next important thing, for the last 3 weeks tworirie ciama cirie warehouse gitu kuria factory kuria turathondekera tugikiraga register no rerekirwo na model software ore hiana, and they have been there every Thursday, even last week on Thursday. IT experts acia maici mariku, they are making sure maundu marekwo wega uria magiriire, and they have the capacity to check and know. And if you are not aware, Bona Mwangi, that is happening, and it is happening, and you trust na inyu murehete andu aria maramenya tondu ithu gutiri undu twenda kuhitha ta IBC. So gutiri kitu ya gucaniria haha na register manyo ne gakorwo hau, no as we said ithu tukarumira uria thugite gutumirwo riu ni thaa 2 na ndagika 55 Karo aranjira tuinuke reke ndimuyire sekondi 30 tobiririe na Veronica 30 seconds kaundu kwenda kuga ukihinga ndereti tuinuke. Reke njuge andu othe a Kenya Kwanza aria othe maratu support na aria mutaratu support ni damu welcome muke mutu support tondu ithu ni ithu twina plan. Dr. William Samoei Ruto ni aroneka riu kinya poll ciake ithiete iguru na nituramucokeria ngatho ni undu wa haria mutu igite na mukaiga the next president wa Republic of Kenya, the 5th Dr. William Samoei Ruto. Mukaumira muri inyuothe na muige thayo mutikanetikire haro na wa IBC marore ati gutire mundu ukavuruga kituo ona kimwe. Turenda kinya atumia mathie mathurane, PWD na andu othe a Kenya mahote guthurana. Ni twamuhoya as Kenyans tutikanetikire kurua. Na this week tuhoere Kenya na uthie kwa your neighbor munywe cai hamwe na mwirane gutire hindi mukarua ni undu wa guthura leaders ya Kenya. Thank you. Fauru area camera yaku 30 seconds kaundu kwenda kuga. Ure ingenda kwira andu ni ati gutiri undu matarona, gutiri undu mataraigua, na ne marona mathire maria makoretwo meho, kuri andu arakaru ni mararumana ndi mangika ati akungituika ati ni maheo tongoria, no kwiragwo ati na turamera memenyerere twakire handu mundu anjira ati ona ndaramakiranie aranjira we ni urerete ciana ciaku ta wicirie ati mwana waku akarera wake ati guku aiko guo niguo turathi na niho andu makwenda marore na mamenye makihenio, mamenye ati kaundu kiria urahura kura niho we ukeita na kura yaku kungigathie ati ugwetikirire maheni. Right. Commissioner, kamera yaku ni ire ndendo hinge ndereti no ndakuhe wa mwisho tondu ru ni maikia marua ma gucaria kura we gucaria marua ma kwira andu mageka ate muthenya waku. Nie nguria andu a Kenya na makaumira mundu athure mundu uria arenda. Ithuĩ ta ABC gutire kura tuigeire mundu. Kura iria magaikirio kuria kituo-ini icio nicio tugatara. Na ithuĩ ni twihariirie ta ABC gutire undu ona umwe mutigaru tiga gutwara maratathi ituo-ini na gutire ni andu aria magarugamira ituo. Koguo Kenyans umugokira tene mundu athiikie kura aikire mundu uria kwenda na kura iria mukahe andu acio othe icio nicio tugatara na ni tukamwira Ngai amurathime na mumenyere bururi mugie na thayo nginya turikie ithurano na thutha ithurano. Nimucokerie ngatho muno Veronica, Fauru na Commissioner Francis. Agagwiciria handu hagutinda mukiandikanira marua mugoka ha kiriri na Commissioner wa IBC nigetha riu mukamwandikira marua direct na agacokia mesa sawa. Agagwiciria riu ni na Karo wanyina wa bese nituribangaga oko mundu na kamarua ogwo arenda kwandika mugoka ha kiriri mbeini mukandikanira marua live and direct. Commissioner agacokerio ro haha maundu magathie mathiete wega. Riu tucemanie rucine Eye of the Right Inoro FM na kiumia giki giothe turore maundu uria makoetwo makihana. Muthenya wa Juma niguo muthenya wa mwisho wa aria maracaria kura gwetha kura. Riu koguo kiumia giki njune yuko busy muno no ni ukwihoka Inoro TV, Citizen TV, Ramogi TV, Digital, Citizen Digital na platform citu ciothe tuko tukimwira maundu maikarite atia. Na of course ceceni ya kwirorera uria maumirira magakorwo magithie na mbere githurano ni haha Inoro, ni haria Ramogi, ni haria Citizen. Uko RMS no ko maundu magakorwo magithie na mbere ama sio.